Nĩ kwanangwo anangĩtwo, no ti kũgimario ũrĩa arũme magimaraga. Makĩria ma imwana 15 kuma matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a kũnyua rwenji rĩngĩ thutha wa ũhoro kumbũka atĩ matiagimaririo ũrĩa kwagĩrĩire. They don't have a qualified professional, the engineer, the architect, and the quantity surveyor, and the workers are also not accredited by NCA. To make it even worse, they even denied us access to help them carry out quality assurance activities. Makĩria ma nyũmba 3000 ũgwati-inĩ wa kũmomorwo thutha wa ene nyũmba ici kwagarara mawatho ma waki. Arutwo anana a thukuru wa Bira arĩa meyataga gũkorwo makungĩtie wara kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE kũhingĩrwo thikũ 7 nĩguo borithi marĩkie ũthuthuria. Njuge anga ndiambire gũcigua tondũ ndũrĩ ndũngĩrathwo ĩmwe na ũigue immediately. Na cemania na Charles Maina kuma Ruiru ũrĩa wahonokire gĩkuũ ciarĩra thutha wa kũhũrwo rithathi 13 mĩaka 2 mĩhĩtũku.